Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka mĩario Carol Kim arĩtie na hau kabere ĩgiĩ ahiki arĩa mandĩtaga athuri ene nĩ atiga andũ magegete kuona mĩario ĩyo yake yanyagio gũkũ online o rĩrĩkaragwo na mũtumia wake Triza monanĩtie marũrũ ma kĩhiko kĩao o gũkũ nenda-inĩ nĩ ũndũ rĩu Triza arakiuga Carol Kim nĩ aingĩrĩire kĩhiko kĩao na Karagũ na akaigwo nginya wega gũkĩra ũrĩa we angĩenda gũkorwo akĩigwo nĩ mũthuri wake. Post ĩno ya Carol Kim andĩkĩte mwaka wa 2016 rĩrĩa ahũthĩri a social media marekwĩra arĩ kĩhiko-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo yatiga andũ na mawoni mwanya. Carol's mũnene akiandĩka na kuga napenda vile DCI ya social media inafanya kazi inahitaji promotion. Carol hĩndĩ ĩyo gũkũ andũ maretĩkia arĩ kĩhiko-inĩ at the time andĩkĩte agĩtara ahiki arĩa mangĩkorwo na ritho rĩa mũthuri wake. Hĩndĩ ĩyo agĩtara ahiki akĩmera ladies before you date a married man you should know this, na agakorwo akĩmera maũndũ matatũ magĩrĩire gũkorwo makĩmenya. Ũndũ rĩu ũratiga andũ na ciũria nyingĩ mũno kuona kaũndũ kau ameraga nĩko athiĩte mũgarũ wako na akaingĩrĩra kĩhiko kĩa mũndũ na mũndũ ũngĩ. Akauga the only thing he wants from you is after that you'll be gone and will only sweet talk you again when he needs he can spend a day with you touring beautiful places, but at the end of the day he will go back to his wife and kids who will be missing him. Kaũndũ ga gatatũ akoretwo akĩrĩa hiki nĩ atĩ he is never going to leave his kids and wife because of you. Akĩmera atĩ mũthuri ũcio arĩ mahenagia atĩ tu nĩ arĩ mahikia no nĩ ũndũ ũtagagĩkorwo ũkĩhanĩka. Rĩu andũ gũkũ nenda-inĩ makĩũrania kaĩ akĩriganĩirwo nĩ maũndũ marĩa akĩandĩkĩte. Ndigũtenderithia ici makĩria, ngwenda kũigua mawoni maku down the comment section nĩguo hingo ciothe ngagĩkorwo ngĩmenya atĩ nĩ ũramũkĩra video iria tũragũkinyĩria na cai ũrĩa wothe ũraitĩka gũkũ nenda-inĩ. Tucemanie na wa next one.